kurania kiuria kiama kia Jubilee ni kiao kwina ngucanio ni gukoretwo gukiaririo maundu maingi muno ni gukoretwo gukiurio maundu maingi muno wacoka ukonekana kwina miahu iri kwina mwahu umwe mwena uyu twina Jeremia Kioni na mwahu uyu ngingi twina Sabina na muthuri ti kanini kega kiuria ni atiriri kiama ni kiao hoine umuthi twina muthuri ti Solomon Kuria karibu sana. Asante sana Mike. Karibu sana thiini wa Kidimbi tutirigaine na matonya na intimidating to uria burudi yawe ndona ngai ni akororethera ritho riake ni mwathani karibu sana geithia eroreri. Asante sana reke ndemageithie muno na nyambe na gugituma rabirabi ciako kuri my own brother witagwo Peter Waweru tondu niratigirwo ni kana gake ka mieri 6 hwai. Pole sana ona nyuma gwikuremererwo guka no ndakiuga no guka ndikimwire akigie na hinya makire na mutumia wake Joke ngigeithie aciari akwa mari kuria gicagi Turasha Nyandarua County na andu agwitu kuu othe na andu aitu kuria guothe mari maratuigua na amemba othe akiama kiria kia Jubilee kiria original ikiama kiria kiri na delegates na kiama kiria kiri na abunge aria makirugamagira thiini wa bunge na aria maikagia mihwa yao on their behalf ndimageithio othe na ndikimere makigucia njong'o twaranirie tumakundie ndeto irere ciama na ire na kinyi. Asante ni ndona ikirite ona party colors no tiko gathereria tondu ndikiriheire no haria ngorire ne kogea kwenda gucia ndagikira nditukurania kana urio kiama-ini kia Jubilee gaida gatari kunene nyingi twina wakili karibu sana wakili tutirigaine tutiriganite Mike how are you salama sana ni ndacokia ngatho muno ni gukuona ni ndona ngai no wakuigite ni ngai tondu wende ciothe we ni njuguga ni thayu oni tukoretwo turona thayu na tukoretwo tukirorera maundu uria maragithi na mbere bururi-ini no mbere anje kiugite gu ni ambere gikeithie ndikinyia ngeithi cia kona ni kore gwitu mucii kwi baba na mami na aria tuciaraniirwo nao na andu akirinyaga yothe kuria mari ona andu a bururi ya Kenya na muno the patriots tondu bururi uyu ni ugaukanite kwina ngurubu igire kwina patriots na aria marethomithia how to be a patriot na nikio rona ri kwina thina munene muno thiini wa kiama kia Jubilee tondu kirenda gutuika hijacked ni clones you know a clone aria marethomithia how to be a patriot no ndikire andu a member itu a Jubilee muthenya wa rucio twina nyamwirite kwa the National Delegate Conference nditirite o tore mutumirite SMS cianyu muthenya wa rucio ni tugatungana kundu gwitagwa Ngong Race Course kundi kutugakora tugicirira na niku tugakora tukigania bichi na mbivu ne ndaikigwa kwina andu maraita ati nimo ene kiama kia Jubilee ati kwina Jubilee original na Jubilee enginde na gitwira niki no to no guturitia ati ni jino guturia kiama ni kiao uguni jino tuguro tugicira wona waturia kiuria he marwa tukianjiria hau he marwa dronire utumite marwa maya uratumire au ni maki na ni atia murenda marwa maya ndiratumire mundu egwitwa the registrar of political parties na ndirabeto wira ni party leader na niwe his excellency Uhuru Muigai Kenyatta tondu his excellency Uhuru Muigai Kenyatta ni guratwika ati ni kuri andu matunganite magitaga the National Executive Council kana committee ya kiama kia Jubilee na ria matunganira ni maugire ati ni mekwenda kuruta mundu egwitwa his excellency from the party leader ati ni magicokire na magicemenera makiuga ati ni mamurutana ni macoka ma replace giti kiu giake mabia mundu egwitwa mheshimiwa Sabina Chege ati ekindu gitagwa in the acting capacity ndirakiandikirite registranga kimwira andu acu matwikite ni matunganite na makauga ni maruta Uhuru wa Kenyatta gutuika party leader wa kiama matina capacity na matina power na matina kitu kitaka jurisdiction ya ukora makiruta party leader. Number 2 ni araugite ati ni kwenda acokerwe uro wigi suspension kana kurugamia national delegate ya muthenya wa rucio na kindira kimwira as a party organ kana ni register of political parties section 34 ya Political Parties Act dimubete powers cia gukorwa akitwika ati nerenda kuingira into internal matters ya kiama powers cia kine cia kuregulate kiama no riria kiama kiauga ati nigikwenda gutungana
kirore maundu makio na githuthurie maundu makio na kibange mitaratara yakio registrar angiuga kana igocemania gitigo cemania ndi akimucokire ndiramwira maundu acio atwite augite tucokie ni tukumucokeria no tukimucokeria amenya ati section 5 ya wathoro itagwa administrative Fair Administrative Actions Act cap number 5 of 2015 ugete ati administrator wothe kana niwe administrator wothe mundu ta registrar akienda kurugamia kindu gigwitwo ta National Delegate Conference kana akienda kurugamia action iramenya ni kubutia muingi wa gathagu no nginya ambe atume notice ya 14 days notice kuri muingi amere atiriri mwebariririe tondu muthenya muna ninga korwa ngirora kaundu kana for example area andu othe a Jubilee thini wa Kenya ngima through a notice ati ni arathuthuria maundu megie National Delegate Conference kana ni guthina mbere kana ni guthina mbere ndia kimwira riu watho cugite no nginya abeane notice iyo na notice ni ya mithenya 21 koguo no ndigieterere akinjokerie marua makwa na ni aranjokerie aranjira ni aronire marua makwa na ni guthagathaga arethagathaga uria kunjokeria no ni ndiramwirire atiriri gutira mundu ina powers cia kurugamia the National Delegate Conference kana National Delegate Convention mundu ri na una power kumurugamia no igoti upon a reasonable ground na nginya butu kinyite gutu mundu arugamitie gutikindu gutioda ciumite cia kurugamia kumucemo ni twa rucio koguo ndenda kwira a member aitu methagathage tugatunga na kou tene ni tene marigiti mboci tene katia uria mainaga ati magokira tene makithi kuona thina uria marona ri rucio ri mokire tene tukithi gucira uria bururi witu wa Kenya gwikara na uria kiama gitu kia Jubilee gigwikara kiama rucio kindu gigwitwo NDC National Delegates Conference is it legally ni horo ni urumirirwo mitaratara ugire andu aria mari a kiama aria o na nyambie na disclaimer wabe nwagerirwo wabe caution muingi ura rathikiriria wakiri Ndegwa Njiru wakiri Ndegwa Njiru ti mumemba wa kiama kia Jubilee ni mumemba wa kiama kia Jubilee ne ndareka rekie I am a registered member wa kiama kia Jubilee nukugia macokio na ria turari na githurano gia 2022 No. I am a registered member of Jubilee Party. Waria githungu ndonatuika civil. Sigo tuika civil ne uthikiririe guthikiriria. Tia kuga githungu ki. No ndugaruka ku character assassinate. No ndugaki assassinate. Mike, let me tell you. Mundu uyu ri 2022 arugamite Kirinyaga running mate wa candidate wa kiama kia na Kenya. Na agikorwo ni kwenda tondu ucio we no yaku ni show credible arute evidence ana akunie ni registered member wa kiama kia Jubilee meri ule othe kwaria hari ekuheana ta murugamo wake ta wakiri not ta mundu wa thiini wa kiama kia Jubilee ucio ni undu umwe undu namba igiri NDC tondu ungirora githurano gia 2017 gitia kanjirwo gia kanjirwo ni kina Uhuru ni ahotete mena Ruto no gia kanjirwo tondu mitaratara fulani yariho nderomereirwo wa mbere agenda ya NDC ri ithagathagwo no tondu ti party leader ukiraga akagwa tukaria uhoro muna agenda ya NDC kana kiungano kiu kinene kia ajumbe a kiama ithagathagwo ni ruhonge ruria rwitagwo National Executive Committee National Executive Committee ya kiama kia Jubilee andu 28 watho wa kiama kia Jubilee ugite gicunje kimwe hari ithatu kia andu acio no macamanie na mahatukie agenda andu aria macamanirie na Uhuru Kenyatta na ugituika NEC ni acamania atatu ao umwari na tondu ni uhoro kire in public domain you can mention names umwari Jeremiah Kioni ucio ngari David Murathe no cio ngari Kagwe Gicohi already kwina dispute yandikithitio against them makieherio thiini wa kiama koguo acio already atatu meho members magicoka makiongerereka angi atatu no mweri kuria kwa ORPP kuria wakiria gwetari ungithire
ndungikora Polycarp Hinga ta member wa NEC ndungimukora kuu kwa registrar of political parties no ni ari mucemani-ini ucio eta member wa NEC koguo number 1 NEC ĩrĩa yacemanitie kuga nĩ yathondeka NDC rĩ ndĩakinyitie quorum nĩ andũ kenda aya macemanĩtie andũ atandatũ na atatũ rĩ mena dispute koguo clearly nĩ andũ atatũ macemanĩtie makiuga nĩ mathondeka NDC ĩno rĩu ĩgũthiĩ rũciũ makiuga nĩ mathondeka number 2 notice ya NDC katiba gaitũ ga kĩama gĩcunjĩ gĩa 8 nĩ kiugĩte notice ya kwĩ NDC maita merĩ kwĩ ĩtagwo ordinary NDC ihanikaga rita rimwe harĩ mĩaka 5 na harĩ ĩngĩ ĩtagwo special NDC na nĩyo ĩno marageria gwĩka ĩtho tũrakĩrĩ na NDC 2022 mweri wa February ya 26 na 25 and 26 maũndũ macio wakiri ndangĩmenya tondũ ndokire niĩ ndathire tondũ ndarĩ delegate wa kĩama ĩno ĩretwo special NDC notice icio cierire ciandĩkagwo ngathĩti-inĩ rĩ ngathĩti ici igĩrĩ you must no nginya wandĩke notice icio kũrĩ ngathĩti cigana igĩrĩ cia bũrũri iria ũgũthura harĩ ciothe ciandĩkaga wandĩke ici ucoke uheane 14 days 21 days kũrĩ mũingĩ mamenye nĩ ũretana NDC notice ĩrĩa yaumire nja rĩ na maingĩ tondũ ũrĩ hana wĩ mũndũ wa digital rĩ no nyende urute notice ya 2022 yandĩkĩtwo nĩ Raphael Tuju na wamega nĩ ngũkũrutĩra na hĩndĩ ĩyo twarĩ ona party leader wetagwo Uhuru wa Kenyatta na Ario State House notice yarutirwo nĩ Raphael Tuju this time Kĩoni nĩ aretĩtie NDC ũngĩririkana nĩ etirie NEC ĩgĩcamania ĩkĩmwĩra gũtirĩ NEC wetia tondũ ndĩtagio ũguo wetia we nĩ marũa wandĩka na wauga nĩ wetia NEC Jeremiah arathie aracenjia rĩu arera munene niĩ nĩ mandega nĩ marega niĩ njĩtie we etia no tanamba gwĩtia rĩ twĩte NEC makĩhũrĩra andũ othe thimũ na raini andũ othe 28 members a NEC makĩmahũrĩra othe na raini harĩa marĩ andũ arĩa meyumĩririe nĩ atandatũ marĩ othe nginya ahũranĩri thimũ nĩ andũ atandatũ matiakinyirie quorum ya gwĩtia ya NEC koguo ona agenda iria ciothe mahatũkirie hau ĩmwe ĩrĩ yacio ĩrĩ ya gwĩtia mũcemanio wa rũciũ wa NDC rĩ nĩ ũguo wanjũria rĩ mũcemanio wa rũciũ kĩwatho ndwĩtĩtwo wega koguo ringana niĩ rũciũ mathiĩ tondũ andũ makĩrĩ na freedom of gathering na expression ũgakorwo ũrĩ mũcemanio wa gĩsiasa is a political rally na no njĩre mũingĩre wothe wĩ hau hakuhĩ mumĩre na nĩ gũgakorwo na mbia by the way tondũ nĩ indo ciao delegate nĩ maheagwo mbia umĩrai mũingĩre hau Ngong Race Course mũrũme indo cia kĩama na cia andũ acio na mũinũke no ũcio ũgakorwo ũrĩ mũcemanio wa gĩsiasa na Mike ngwĩre NDC yacemania rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mahatũkagio maũndũ macio mahatũkio rĩ no nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ matwaragwo kũ mahatũkio rĩ kwerwo wakiri Ndegwa Njirũ nĩ atuo secretary general Solomon Kuria nĩ atuo executive director maũndũ macio let me finish maũndũ macio mothe macokagio kũrĩ registrar of political parties na nĩyo ĩtagwo political parties returns o tara tucokagia magoti rĩ kura nĩ tucokagia tukauga nĩ tweheria njenga nĩ twekĩra ũyũ no angĩkorwo nginya ORPP we mwene ũngĩthiĩ gwake thaa icio no ngĩmwĩta haha oya atĩrĩrĩ kwĩna dispute thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kwĩna mĩrengo ĩrĩ ĩtareka atĩa ĩtaraiguithania na nginya nĩandĩkĩte marũa na aka acknowledge akauga nĩ njũĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kwĩna honge igĩrĩ irarũa na koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe kwĩna honge kwĩna mbara gatagatĩ ka andũ erĩ ũmwe ndangĩteng'era uge atĩ nĩ egwĩtia NDC already registrar of political parties nĩoĩ kwĩna mbara kũndũ kũu we nawe nĩ wateng'era nĩ wanjia gwĩtia NDC so NDC wa rũciũ nĩ mũcemanio wa gĩsiasa na ndoka wĩte NDC rĩngĩ ũcio nĩ mũcemanio wa siasa kuma kũrĩ wakiri watho nĩ mũrũmĩrĩre wa gwĩtia NDC ya rũciũ reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ agĩtwo Njenga mũndũ toĩ ndoi na mũndũ ũrĩa toĩ njĩra nĩ kũria oragia njĩra akonererua njĩra na rĩu ago nĩ ũkũria njĩra ndũroria njĩra tondũ wĩ mũkĩgu kana wĩ kĩrimũ ũroria njĩra tondũ ndũkwenda kũra tare mangĩ mekĩte atĩa morĩte rĩu mũndũ agĩtwo Solomon rĩ arathoma gatiba ka Jubilee kũrĩa kũramũfavor
no ndirathoma gatiba ka Jubilee uria kagiro nukora gagithomwa ta gatiba karia kangi tondu tugaga atiri na kithongo kiria aranjira ndikari no nigetha umote gutaukirwa wega tondu nginya ria withomere ndurataukirwa. You cannot read the constitution in isolation. Giti kia party leader ni giti kinene muno thiini wa kiama na giti kia party leader mundu ria kibeanaga ni National Delegate Conference. Giti kiu ti conferred Uhuru Ndabeto giti kiu ni delegates kana ni NEC abeto giti kiu kubitukira mucemanio wa National Delegate Conference na mundu ria angitunya Uhuru wa Kenyatta giti kiu kugo no party leader. He's still the party leader. I'll come to that. Nyambe gwiri atiriri Uhuru abuthire kibungo kiriko gia gatiba ka Jubilee gwetana mucemanio tondu ni witanite mucemanio abuthire article 10 clause 8 irauga atiriri the party leader may attend or summon a meeting of any organ of the party at any time. No hata ukirowega mundu agwitwo ati no etananie tatariria mundu agwitwo ni getha ta ukirwe ati no etane mucemanio wa any organ of the party at any time. Any organ no etane mucemanio wa NEC, no etane mucemanio wa NDC, no etane mucemanio wa party management committees, any meeting ya kiama party leader no ete. Kogo Uhuru wa Kenyatta akithondeka mucemanio wa NDC arabuthire article 10 clause 8 ya gatiba ka Jubilee. Tinyo ndandikire Solomon yari bo gatiba kaka kiandikwa na gakibitu. No article 8. Okorwa thoma in isolation. You see? Read article 8. You see article 8 irauga atere kete muthomere. Nigetha gitaukwe. Article 8 ri irario boro wa thoma 3 and 4. I'll read for you, Solomon. Niguo tukoro tu yatiriri. Ohoro wothe ri wethiinye wa mutaratara wa watho. Tareke tombe tutaukirwa atiriri. Ati kiama kia Jubilee kina different organs. Kina kitu itagwa NDC, kina organi ingi itagwa National Management Committee. Article 8 irario borwa National Management Committee. NEC niri na powers ciayo. Kotana githomera mic. No te kuga irauga atiriri. There shall be established the National Management Committee which shall I told you 3 and 4. Article 8. Yes. 3 and 4. The management committee shall meet at least once every month. Tekatiriri. Niguo tumione wega ri. Tendeke mo tuikiri. Tuikirie niguo tugicoka tuke turani. Nigetha nimutaririe wega makinya maya na uria kwagire no kuona. Nigetha nimutaririe ataukirwe wega. I am going to school you, Solomon, on that principle. Reke tuigire nitukuingira githomo-ini kiu kaida gatari kunene ni tabarira ya kiririmbi ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere gukarania na ithuĩ reke tuikirie. Ngina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Wakati tu kondoo itateremka bei, wakati hatuna nyasi, alafu kondoo inakonda ikinona ikiwa green. Haya we niko urathi ndukunya ni uthio waku mugiko hiki nie ndinahota guka kwoguo nie ndirenda gukuona uthi.
Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Reke gwete. Ene kemuretha tondu ndacemania na inyuĩ ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira hihi he andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni guku Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Roiro Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ehi newe iguete ciĩgie Kenya Airlift Program, mubango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke, no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Mortin Dew, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Dew message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Dew, Kenya's #1 choice. Migunda dithiraga nigoro igiaga leu turakurehera Excellence Park goko ni Thika Road na ni haha Juja broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanika no nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank tirendio milioni 2 na ngiri 500 no rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tuma harĩa wakiri ha article 8 article 8 na atwĩra tuge tũthome harĩa 3 and 4. Yes, na nĩndamũtarĩria during the break tondũ tuma break kĩrĩrĩmbĩ mwananchi ngwenda kuga atĩrĩrĩ article 8 ĩkirĩtĩte powers cia National Executive Committee ĩyo nĩ ogani ĩmwe ĩngĩ constitute National Delegate Conference kana ingita National Delegate Convention kwena organ convention kwena organi ingi nayo itagwa the office of the party leader na the office of party leader tondu niwe supreme
the topmost leader wa kiama nake ni abetwe powers ciake autonomous iteshia atarashia na mundu uriku kana uriku atarashia na ogani iriku kana iriku niki ni ndu wake ndu gitoko supremacy ya individual party leader katiba gatengiuga ati powers ciake arisi exercise subject to the National Executive Committee. Nikio rairo atiriri, the party leader no summon any organ. Liko summon nikio ninda understand the na wa mundu egwitwa Solomon. Go summon ire ni party leader ego choose system yake kana mechanism yake ya go summon. No amaburire thimu, no amandikire email, no andike gatheti-ini. Amere atiriri, muthenya muna itogu metete muthenya wa rucio ni party leader. Muthenya wa rucio ni mwetetwe kundu gwitagwa race course. Na mugoka mwi national delegate conference na guti mundu delegate atakinyirite ni oborosu ngenda kugatiriri office of the political party office of the registrar of political parties is one office iratuma bare no thina mbere niki ni undu na entertain no, they are not here to speak for themselves ari atagirwo kura ki entertain akiuga ati kwina dispute ya functions igire thini wa kindu gitwo kipati kia makia Jubilee ni agiro ni kiuria atiriri Uyara atuika ati ni acting party leader na ni atoriro returns ya atuika ati ni acting party leader ni arumirite gatiba gake ama gakauga ore kaugite tondu gatiba ka Jubilee tigira kana kandikitwo ni Solomon gakandikwo ni mundu wegitwa Kanini Kega gakandikwo ni Sabina Chege gakandikwo ni Adan Kainan gatiba ka Jubilee na gakandikwo ni chairman gatiba ka Jubilee gatiaritio borwa acting gatekirie gatiba ka Jubilee gutena bandu kaugite ati mundu no abewe gitikia acting party leader isu ni amendment ire marekire ciao marekire kundu gwitagwa Naivasha itarira tuka ratified ni National Delegate Convention kogo office of the party office of the registrar of political party agiro ni kurugama no re gatiba ga kiama kaugite ginyariria karisenjwa no to na kari impartial. The office of the registrar of political party is not impartial. Aigemerete mweno omwe to na kari mundu dangienda gutinya guoko kuria no riri kiuria ni atiriri of course ORPP now ni maugite ati ni makwina thina kundu guku thini wa kiama giki kia Jubilee kwina miahu iri kwina mwahu wa Mheshimiwa Sabina na President retired Uhuru Kenyatta na kenietanite muthenya wa rucio kiuria kinene ni atiriri gukiri mwahu tagathi na kwi mwahu gathi no nyitireire kiama uhoro wa mane atiriri ORPP akoragwo ni manager wa ciama ucio niguo wira ora munene ingiuga na gikuyu kiega wira wa ORPP ni gufara ciama ni iratumira ni regulator no manager regulator ngongo ni kira kuremera masoro ndiaha ngereria wajiku ndirareria mawakili abethikire let me finish ndirareria mawakili ndirareria wajiku regulator ni manager let me talk gikarora ORPP akarora akona kiama giki ni giafuata mitaratara ire ibatie gufuatwo ni kiama kuringana na watho na koguo returns ciao kana maratathi mao ni mega na no mathi na mbere na maundu ta maya na nikio kuona riria gwathirwo na ikuru na gukihatukio ati Kanini Kega sorry mundu gwitwo Jeremiah Kioni na Murathe na Gicohi ni magirirwo guthie mbere ya committee na macirithio na macokie ciuria andu aria mari na ikuru marikia gwika uguo macokirie itua riu riao kuri ORPP mundu uramataga ciama uroraga uria ciama irathi na iratwarithia maundu macio nigetha arore uria matua na arore kana mafuata watho na matua macio kana magirire koguo ORPP ni mundu wa bata muno no andu amekete uguo Njengai andu ariko mundu wothe utaraiguithania nao ri marauga atiriri ucio ni mugure tondu igwa akiataki wabici ya ORPP akiuga ati mwena uyu tondu ni ara entertain maundu matethi-ini wa gatiba reke njarie ni ararora na agathikiriria na actually reke ngwire Mike ukithi kwa ORPP aya mangenda guthi kumenya kiria mwana witu twarite ku ni mekuona ona ithu tukienda kuona kiria matwarite ku ni tukuona tondu ORPP ni open gutiri ati gacamani nawe utuku nani utuku no tondu ni marathi magakora ikweri ri
cira ni wa maremera riu ndure muhuthu mwega biu guka TV ni kugare ni ati mutumia ucio mwena ucio na Solomoni ni magorirwo. Let me say ni ndiugite we let me finish ni murauga uguo no waki confirm National Executive Committee na riu ndirenda gubundithia wakiri uhoro wa maundu ma kiama kia Jubilee watho ni tugacemania igoti-ini haha ti igoti-ini ta turari uhoro wa kiama kia Jubilee na ndirikanie choki na watho wa na ndirikanie mwiroreri wakiri bado ndera confirm ati ni wa kiama kia Jubilee ni no confirm ni wana Kenya ono wana Kenya mundu no wana Kenya. So National Executive Committee yagĩrĩirwo gũcemania maita maigana. That is not the issue. Let me finish. Karikie. Ĩrĩtwo no ĩcemanie at least ona ĩngĩaga gũcemania ĩcemanie tu rita rĩu rĩmwe mweri o mweri. National Executive Committee. Haya nyamu ĩno ndakwĩreretwo NDC tondũ nĩho marehocia rĩ. Ordinary NDC ĩkagwo rita rĩmwe mĩaka igana? 5 nĩgwo akĩgĩa mũndũ mũhũgũi ũrenda kũnina kĩama tweterere mĩaka 5 tukamweheria. National Executive Committee wĩra wayo nĩtuaga matua macio magacoka magĩkwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ ratification kana makahatũkio hĩndĩ ya NDC. Wanyita no ngĩthiĩ ũnorore clips-inĩ ciaku hau cia NDC ya 2022 February kwarugamirwo gukirwo party leader Uhuru Kenyatta ni muhatokia he andu ni raikio kura caikirio atiri Secretary General Jeremiah Kioni delegate cio wonire ku ri na ndari omwe he waikirie kura mwagire gwikia nike ndenda ngurie riu ri ni ha ndari kuo ni hau hacamanirio gukirwo party leader ni uyu Secretary General ni uyu organizing secretary ni uyu na angiregenyuka ni eheragio na hagekirwo in acting capacity. Where is the provision? No ni wira wa National Executive Committee. Katiba kaugite National Executive Committee ri ni tariri principal wa cukuru atue itua katiba kaugite mwiri na structure ri tondu kiama kia Jubilee ni kiama kina watho wake niguo tukaruga wega no ni getha ka mislead watho wa Jubilee ndoi watho wa NAC Kenya kiama kia Jubilee kina watho kina katiba na ndina kwamba mai ni atukwitira atiriri ati kuna ni bianite power cia acting ni getha ka mislead individuals so ni ndirauga atiriri cira wa ati kiama kia Jubilee can you be civil? Can you be civil? No, I cannot be civil. No. But I cannot be civil when it's misleading people. Lekiareke ni guoerwo haugi atiriri haha ri turona haregenyukitio na tiguthie njira yo ya guikaniria miario ntwagirwo ta thuri tondu thio turi thuri ndimwire atiriri ani zi ndecamanagia kuria ngima rita rimwe mweri ndecamanagia maria ngima na nyama macamanagia ku manage kiama kurora kiama uria kirathi mageta committee andu a finance murahuthira mbia citu atia. It is in the National Executive Committee. Actually after NDC they were NDC andu aria ngi gukora hau ni National Executive Committee. Aya nio the real managers a kiama, aya nio andu aria matwarithagia kiama tondu nie ndi delegate wa kuma Nyandarua ri ugu ni twaigua Solomon ngoka rita rimwe tu hari miaka igana 5 no hena andu 28 maikaraga thi rita o rimwe o mweri kana maria mangi mangenda kuongerera magacamania makarora kiama uria kirathi magathie magakora atiriri Jeremiah Kioni naugire ithu ni twaingira maandamano na nderetwo ni mundu ni aregire guthi kurugamirira kiama gitu wega bunge tukiimwo committees ni aregire guthi guturugamirira wega bunge tukiimwo public parliamentary service commission gitigia public service commission ni aregire guturugamirira tukiagithio kiene senate ta kiama kia Jubilee tugwika atia tugweterera miaka 5 tuthie na mbere na kuhera rio-ini nginya NDC egekwo kana mundu uyu tudiru nake tweka NDC ri twire a delegate to atiriri ni tweheririe Kioni na tugikira kanini kega taneki aturugamirire ta Secretary General neki ni acamanirie hatokie ni acamanirie na Ikuru na maroma macio mothe mehona ni njoye namo na makihatukia na makiandikira ORPP na aya magitengera igoti-ini kwa PPDT mathie kou ri makirwa atiriri
irũa rĩa ORPP rĩtiandĩkĩtwo wega no matua ma Naikuru rĩ matua ma Naikuru makuga Mũrathe na Kĩoni na Gĩcohi mena ciũria cia gũcokia rĩ itua rĩu rĩtiahutirio koguo nginya ũmũthĩ Secretary General acting capacity nĩ kanini kega Solomon aratwĩra atĩrĩrĩ Nick nĩ acemanirie gũkũ Naikuru na nĩ kĩacemania rĩ yacemanirie mĩtaratara-inĩ ya kĩwatho reke nyambe njuge atĩrĩrĩ Mike Nick ina bata na ina power cia gũcemania maito marĩa ingĩenda gũcemania no nayo Nick ina limitations ya maũndũ marĩa ingĩka na rĩtangĩbota gwĩka for example na nĩnda press mũndũ wegwĩtwa Solomon atwire gatiba ũrĩa kaugĩte tondũ kĩama kĩa Jubilee kĩna gatiba gako reke ngũrĩkĩrie nĩ gũthoma gatiba tondũ nĩ ũkoĩ rĩ reke tũigue we nĩ ũkoĩ reke itakoĩ ndigathome na thomere andũ ni itakoĩ thome na thomere andũ tũire ũrĩa karauga gatiba karauga atĩrĩrĩ ngambĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ NEC ĩngĩbota gwĩka na kwĩna maũndũ itangĩbota gwĩka tondũ NEC tio supreme organ iria supreme ya kiama kana organ iria nene piu ni rĩte kwa the National Delegate Conference karauga atia the National Delegate Conference shall be the supreme organ of the party and shall determine the party policy. It shall have the following powers. It's the supreme organ ati yo ni organ iria nene piu ya management ya kiama powers cia oneki iyo ndirathoma mundu angenda kuthoma ni atiko 81 ndirathoma irauga atiriri the National Delegate Conference shall have the power to elect from among the eligible members of the party the national officials of the party in accordance with the constitution. Ati organ ino ya National Delegate Convention no yo ena power the inwa gatiba go create office ya national niki office ira turali information iriko ni ta office ya party leader gutena mundu ngithi wa kiama kia Jubilee any other organ ena power ya to establish the office of the party leader other than the National Delegate Conference. Na National Delegate Conference yoyo noyo ena power cia kuthikuga Jeremia Kĩoni ni ararutirwe kanini kega ni araingirire atia thutha wa mundu gutwara thiini wa due process ta ya internal party dispute resolution mechanism athia siri thiini wa igoti ria kiama athi thiini wa igoti ria political parties tribunal na kuwa sindwe athi high court na kuwa lose athi court of appeal na kuwa lose decision yesu ikauma thiini wa igoti-ini no nginya gatwara thiini wa National Delegate Conference for something we call ratification na approval ni mwatinde mukinire wa Bani Solomon atiriri ati kiama ati National Delegate Conference itunganaga auditari muthini wa miaka 5 ugu no ugite gatiba guti ukaugite we Solomon inguthomithie karauga atiriri gatiba iria riri no reke ngore there is only one constitution for Jubilee aikora ni murathondekere kanyu na ikuru kaithio tutikoi kana ndirathoma ni kaithio tuoi kana national television there is only one constitution ya Jubilee aikora ni marathire na ikuru marathondeka kao karutu turakana thome article 834 ni aragire fi tareke ngurikirie 3 and 4 alio article 18 na ni aragire guthoma 3 and 4 tareke ngurikirie atiriri an ordinary session of the National Delegate Convention shall be held at least once in every 5 years at least once at least the use of the word at least tekuga ati gatiba ko kirathire turekire cigana yakere tanathire turekire cigana we are in a different scenario different circumstance karauga no wete at least once no tekuga atiriri ati no wetire mucemanio umwe gatagati ka miaka 5 at least once but can even be many no mwekishoni mwekatia ni mweka mucemanio many are special nwanyita onigoti bakaugite ngenda kuga atiriri andu are marareta ngui thiini wa kindu gigwitwa Jubilee ni andu aria uraigo makiuga ati makiegemea mwena wa thirikari na twathi thiini wa National Delegate Conference ya last year na Solomon yariku ona ni ndari oku no tutanathi hau maiki ni tareke ngurikirie resolution ira twabitukirie thiini wa ngurikirie ni uma na kamweke let me respond on that uma na kamweke ga kwaria uma na kamweke ga kwaria twasemani last year ri twaugirie atia
Togire mundu wothe ukonania ati nauma kiama kia Jubilee na niambiria kwegemea murengo ungi. Mundu ucio is deemed to have ceased being a member. Ati aroragwa ati we ni aumite thini wake. Mundu ucio atengera kundu kungi. Reke ngurikirie. Turere kuga atiriri. Turi NDC na njagirwo gucokia Mike. If you are fair enough. Very fair. Katurikia haha. Adore othe raigu taru mundu mheshimiwa Sabina Chege auma kundu gwitwa Murang'a. Isiolo. Ni Isiolo kwarageria. Isiolo. Ndo nyindi marumagirira tondu. Gweria ndo wa Jubilee tene. Kae Jubilee kwarageria. Ne Jubilee yuma Isiolo. Ne Jubilee yuma Isiolo. Ngikuwira. Iyo ne Jubilee yuma Isiolo. Yes, exactly. Augiri atiriri. Ati wona mathi maringa murango wa mundu gwitwa William Ruto. Maike atia? Maeni. Mabingurirwe. Maeni. It's going round na gwaugire. Mundu rena power cia kuga kiama giki ni ku associate na kiama kiria kingi. Kana kiama giki ni gikuthondeka coalition na kiama kiria kingi. Kana kiama giki ni kiauma thiini wa coalition ira kirari kiathi coalition yengi. Kana kiauma thiini wa coalition ino kiathi kiatuika independent kitena coalition. No, National Delegate Convention. Mike. Are maratunganite gatore brekita gwetete kaka tondu denda riri tu matemo no mwire aturetera katiba kaukana iguru tuone tugicoka ri no soka na katiba kana iguru tuone mundu aragwa makanya muga 2016 no matemo na not updated ututhomere katiba kana iguru ni nigukwira tondu ti wa kiama kai kiama katiba kana kisesa kono mundu wa kiama ugire Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maria tukuhariririe Inooro Thaa Ithatũ. It is not possible for National Land Commission to decide where the compensation is going to happen, who is going to be compensated, and then they also decide how much it is going to be paid. No. Commission ya migunda kwehererio wira wa gutua matua ma marihi ma migunda iria yaiyukio ni thirikari. Mwekwiro mwe munene jama-ini ya wendia wa sukari wa thumu gwikio ngono. Mwaho wa Uhuru na Kioni gũthing'ĩrĩria mũcemanio wa ajumbe a kiama kiu ũrĩa kuo rĩrĩ wa Kanini na Sabina mauteanĩirie. Bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha wa Kenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi na twena rivoti ya mwanya igi rugendo rwa mieri mugwanja ruria rucenjetie rugano rwa uria president wa riu na wa tene mabatie gwitanio. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Hello? Taturetera kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni uciokwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sokashi ni ciegotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Baby, side iko wapi? Sitima imepanda, ushuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa Mei harĩa Ruiru Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe na no gĩtũrĩre thimũ nĩ 0701 828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me magũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makorũmbũĩtie twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra order yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spar Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ gũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Ihi ni uwi ndiri miri ya gĩkĩro kĩega nĩ ibatie gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa wũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ũngĩthũkia environment onayo nĩ gũkupanish. Ũngĩrora Mũrang'a tene tũtiaiguaga ũhoro wa matuĩka. Na rĩu tũtemete mĩtĩ tũgĩaka kana tũkĩrĩma. Njĩra ĩngĩ tũrathũkia environment nĩ kĩndũ gĩtagwo waste management. Koguo tarĩu nĩwanyua maĩ ũgathiĩ ũgate cuba, nyonaga kinya mũndũ ena ngari nĩ arĩ irigũ agate makoro. Kĩndũ gĩtagwo waste management. Project ĩno Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgĩcokereria Solomon haha wakiri egũtigĩrĩire na nĩ wega tũkorwo tũĩ atĩrĩrĩ nginyanagia na haha tondũ tũroria kĩama nĩ kĩaũ. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta noe party leader wa Jubilee. 2 NEC matua maria yatuire kũrĩa Naivasha nĩ marĩkũ na mũcemanio wa rũciũ nĩ mũgathiĩ kana na inyuĩ nĩ mũgwĩta mũcemanio ũngĩ? 1 NEC nĩ yarũgamirie Uhuru Kenyatta NEC negera Sabina Chege as the acting party leader. That is number 1. Number 2, ũhoro wa gũcamon ona rĩu njoke rĩu atĩ kũngĩkorwo Uhuru nĩwe party leader, njokeho ona kũngĩkorwo nĩwe mũtaratara wa gwĩta mũcemanio wa rũciũ. Wakiri nĩ areka wega mũno nĩ athoma article 10 ĩrĩa rauga atĩrĩrĩ party leader no etane mũcemanio o wothe. No ndamũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa article 10 yore ikũrũka hau kĩanda ũthomere atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũbuata ya gwĩta rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ndamwĩra atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa article 10. Coka article 8 ũthiĩ ũthome 3 and 4. Hau nĩho party leader araruta mĩtaratara yake ya gwĩtana. Akauga atĩrĩrĩ we secretary general thiĩ kũrĩ ngathĩti ya Kamau na ngathĩti ya Njũgũna wĩkĩre gĩtangatho uge kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩetana NDC. Ũcio nĩ mũtaratara ũmwe.
no make sure utaneka uguo ri ni mwaiguithania na NEC na ni NEC. Number 2, no ugwitwo mucemanio-ini uyu na ni wekaga ni kunjuria nie ni njui ndegwa njiru ndagathie nathie kuu ni outsider mucemanio wa rucio ni ndagathie ona ngikoro ona ngirugama haha aheni andu ni member wa Jubilee which he is not o ni member wa na Kenya and I know and I'm saying with fact ni agutwira ndagathie na akaga guthie niki tondu article 8 bado no yugite ni amangithie mucemanio. Number 1, all members na ungithio thome all, it is very well specified. All NEC members niyo yabetie nao ego kare ndo ngimetagwo all county executive committee members makoragwo mari 19 aria matongoragia thiini wa county. All county executive committee members iyo ne group ingi yagiirwo korwo igiuka. Group ya gatatu ira yagiirwo korwo igiuka ni all constituency executive committee members. Atongoria a kiama thiini wa all constituency kicigo kia ubunge ni 19. Ekarikia na all executive committee members award aria maumite ward-ini a kiama kia Jubilee. Icio ni group cigana 4. He handu waigua mundu ordinary na kuugua giuka ni andu wa ward, constituency, county na NEC. Wakiri ni atwire eha tondu neuga haha nera muingi ni agathie mucemanio wa Jubilee ri atwire we atongoragia ward iriku oko ti ward atwire atongoragia constituency iriku oko ti constituency atwire atongoragia county iriku oko ti county atwire ni member wa NEC iriku ya kiama kiriku na nimo maundu macio urona tukinegena magiko tondu mundu no ni areciria atiriri no ete NDC na ingire kibira arogote andu amaikie kiharo na uge ni eka mucemanio wa delegates. Acha delegates ya meto no nginya makorwo thiini wa register ya kiama. Number 1, macoke makorwo kuria kwa ORPP ni gucoketio maritwa mao marita members a committee cio ndaguthomera. Angikorwo nduri hau you are not doing a business gukorwo githie mucemanio wake na nona mucemanio ucio ore wetwo kiharo anybody can walk and walk in wagirwo ni gwetwo na mucemanio ungirora NDC ra twekite haha KICC ri yari well vetted ukaingira ugoka list ni yaku wewe wa ward ka wa constituency kana we wa county kana we NEC member ukauga ndire hari icio ciothe nie ndi murata wa kiama ukero arata kiama tutiramona umuthi ni mucemanio wa delegates. Mike nie ri ndi member Mike rekerikie ndi member wa delegation ya Jubilee kuma Nyandarua county. Ndire ndirona invitation ndure mwite ndiramiendai no ndiramio already that is an illegality tondu katiba gaitu gake makaugite all ndugatige onau ribu ndura marekaga ri ni maramenyaga clearly matire na andu. So what they did maracoka marandikithia karo ati kakuga ni fake but clearly uguo niguo marekaga marageragia ku recruit delegates agi riu gwire Mike delegates aria mari KICC February 2022 acio no o acio tu atheri no o magirwo guthie NDC iria igi kwa ya kiama na kurutwo kwao no kwanirirwo ringi list igi tarugamira hau to ndenda tuthikinya gwa ikinya no ne mara recruit new delegates ni atutwara wega muno atwira aria magirwo ni guka mucemanio wa rucio ri aikorwo anio magirwo ni guka na we ni arauga timwite na ni umwe wa no yo ndagathie nathie ne mahetia tatwire naguo mucemanio wa rucio urumireire mitaratara iriku niguo andu mwiroreri witu akorwo oi wega pio Kenya pejugi atiriri it is very bad mundu ta Solomon mundu koretwe etikitie na Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu akoretwe appointed ni Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya gutuika youth leader nginya toretwe nginya Azimio na koro Azimio ni yacindire Solomon ni angeatukire nominated kana ni angeabiro giti kinene muno gucoka guka TV ni ati ni arabuthira njira ciokora na njira cia ngungio ati ni akaruta andu kivira na ndararo mira mutaratara guko wika national delegate conference yake
iyo ni kwa iyo nĩ mĩario yaku oni kwagira muthuri to cugitio tondu mucemanio niwe witanite undu wa mbere ni ati mucemanio witanitwo ni party leader nena powers cia gwitana mucemanio story yangu ugite na ni racha legi Solomon anje atwirie akikwira atuonie atwira ati nena powers na ndena tuonia number 2 mucemanio uyu Solomon irauga ati ni wina illegality tondu ati NEC de approve it utibandu gatiba ka Jubilee kaugite ati party leader ni subject to the NEC kaugite agita mucemanio wa National Delegate Conference imesema niki tondu drafters magatiba gaka ka Jubilee matiendaga party leader atwike curtailed kana anyitwo maguru akibota ku exercise powers yake nigwa tugithondeka atiba kandi twa prince magatiriri party leader every time no alikoragwa akivai giti gia president na most likely ni alikoragwa presidential candidate now the problem ira twina other isiri ni ati the party leader wa kiama kia Jubilee is not the tiwe mutongoria wa bururi rero andu aya makireta arguments cia kuruta Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma gwi party leader maugire ati Presidential Retirement Benefit Act yugite ati thua meari etandatu no nginya retired president atige hold political office iyo niyo ground ira marumirire makiuga ati ni mamuruta party leader na mekira mundu egwitwa Sabina Chege na ndukariganirwo ni ati gatiba ka Jubilee gutibo ga created provision ya uria ya party leader kurutwa ni NEC na kuthondeka giti kia acting party leader gutina provision teo no ikorwa yikwe mundu egwitwa Solomon ni aturutire thaici atuthomere ngenda kuga atiriri gira athikire ituburo kuraya Presidential Retirement Benefit Act ni wathore wathondekirwo ni bunge wa kubeana mitaratara uria retired president alibeagwa benefits yake pensions yake na ki no yugite atiriri we aikorwo ndukwenda benefit ici tiga kuma kiama na ndugakorwo active politics no ikorwo ni kwenda benefit you must cease from active politics. Na ndukarigano ni ati the politics ile twari na in 2002 tukithondeka watho ucu twathondekire ugu nigetha tubote kunyita Moi maguru ndaka ni ndu wa maundu maria atuonetie ndaka yoga twika ati ni kugena active participation ndi wani wa siasa rengi kini gitumikire giatumire twikire section 6 of the Presidential Retirement Benefit Act no kithoma section 6 torunia 202 no nginyo mithome na article na section ingita kwa section 7 of the Constitution ya Kenya irauga atiriri any law that was in force before the any law that was effective before the was in force before the effective date shall be applied with the necessary modification, alterations and modifications so as to bring it into conformity with the new constitution. Kuni kuga atiriri mawatho maria mathondeketwo na kuria mbere mbere atugite na katiba keru tukimathoma muthenya wa mundi no nginya tumathome tukima modify gabanini tukima amendaga tukimekaga alterations nigetha makorwo mainganirite na katiba gaka keru lakini na muthuri ni orire athia gwita ruwi tekora debate yaku tondu ni muremire araria maundu maria makararĩrĩrio mũndũ tũraria maundu ma kĩama araria wa ngereithie muthikĩrĩri tu atiriri gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire andũ aya macemanie makiuga atĩ nĩ maruta Uhuru akinyaga ũhoro wa ma ti kwa reke twarie ũhoro wa ma this country is governed by the law this country Solomon is governed by the law not the jungle law that you guys are coming up with tajira yatiriri ti mũndũ ari ũhoro wa tũraria ũhoro wa NDC ndaria andũ nĩgetha ngĩrĩa andũ tũgũmenda kuga tajira yatiriri tukĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kiama gĩkĩ rĩ kumanagia na haha nĩ gũkua gĩgũkua kana gĩthiĩte kũ mũthenya wa rũciũ nĩ muhete na ngũrie tondũ wa Kenya nĩ Jubilee ukirikia ndenda nyanjirie nayo tukirikia niguo tuke gwe Solomon nĩ muhete mheshimiwa Uhuru Kenyatta uhoro wa uhoro wa NDC ya rũciũ uhoro watho-inĩ uhoro wa NDC ya muthenya wa rũciũ ihitanĩtwe ni retired president we mwene netanĩte pursuant kana kũbĩtũkĩra gatiba tondu Uhuru ni mũndũ ũrũmagĩrĩra watho
aya matirarumirira watho nikio raiguma kiuga atiriri ni marathondeka nginya giti kia acting party leader, a position that is not provided for in the Jubilee Constitution. Gakarega na ati we mwene Jubilee ati we ni akoi muno ni kurari na bata wa gukorwo kwina NDC kwina bata wa gukorwo kwina NDC niki ni undu maundu maria mekure wi rango cio cio kuthini wa Jubilee andu aria mangibata gutuithania cira uyu no andu aria methini metagwa National Delegate Convention tondu yo niyo the supreme organ iyo niyo nyumba iria nene muno ya kiama kia Jubilee ucio ni uthingira wa kiama kia Jubilee na we thingira wa kiama kia Jubilee tugaga ingire ma nyumba itingire itingire mathingira thingira ucio ni ugakorwa ugitua matua maya muthenya wa rucio na andu ni matumiritwe message andu ni metitwe Solomon tondu ni mundu ndireciria ni athomete kwa rioboro wa maveni matuko ya ngira thini wa andu aria mararie maveni aikoro no wa rioboro wa ma ni gukwira ena message no tondu na kiru ni ugite ngoro yake ikoro ya message irauma ha irauma ha tondu ni atuite message irauma ha wakiri ukoro ati aria rioboro wa maveni no message irauma ya gutigira maveni ocu magutongora tatwiri atiriri kiama giki kirorete ku tondu twarora ri kindu giothe kina miahu iri giothe kiana twika kina miahu iri kirorete guthie kiama gitire na miahu iri reke ngwire miahu ino haha iri ni ino in the creation ya mwananchi kuri mwananchi public opinion court ni wera create ni aria makiwa mena kiama no ni renda kuga atire na nyambi na rire mike wakiri ndakabundithie kuhe Uhuru wa Kenyatta gitio muthuri ucio ni ndemuhete gitio muno in fact maita maria maingi ni maria we wana muhura ni ngimutetera. That is the truth of the matter. Dana mutetera maita maingi na nie Mike na ni ujo wega kuma the college you know me very well. Nie ne jaragia akiri ciakwa. I always speak my mind. The king cannot be naked. Muthamaki ndekorwo enjaga ndemwira thutio ni thaka muno. Ni ati Uhuru ekete rega mumurute patilida. Ni ati ekete. You know this man, I've allowed him to speak. Ni ati ekete rega mumurute. Nigetha witikie muthuri ucio ni maramuhenia na wamoria ni mumwirite uhoro wama. Agita na mucemanio wa NEC. Ndakwira gugiyuka andu. Uhuru arabe ni tondu ni mwana. Gugiyuka andu atandatu. Uhuru ndoi watho. Aya angi 22 riri matiokire. Uhuru ndoi watho. Nikio ndakureke. Wewe ndio gatiba ka Jubilee na ukira Uhuru. Rekiarikie. Na ni mugwatitio roho moru wa ODM. We shautaga wewe gatiba ka Jubilee wega gukira Uhuru we. Wewe sio Uhuru wa Kenyatta gatiba ka Jubilee. Ke Solomon arikia hawa. Na no ndirikia tondu ndi mundu civilized. Ona ko ndire wakiri. Ndakwira NEC ni eta. Hari andu 28 moka atandatu. 22 ni marega. Tuingire bunge. Kwina abunge a Jubilee 28 thiini wa National Assembly. Kwina senators 5 thiini wa Senate. Gutiri onomwe. We mwena ucio. Onomwe. Show me one. Hatire. Aya neo the real representatives of the people. Aya neo marugamirire muingi. Ruma coka magathi makauga atiriri, makamwira atiriri. Acha. Abunge ari matiri mwena witu. Nekie no ri ndiri mwena witu. No twina muingi. No Mike nguri atiriri. Ni hagwekirwo githurano gukirwo andu aria marenda kanini marugame thutha wake na aria marenda kio ni marugame thutha wake. He andu hekirwo guo. Undu uria twina uma naguo ni atiriri. Twina abunge 28 thiini wa bunge. Gutiro no mwe mwena wa Kioni. Twina senators 5, gutiro no mwe mwena wa Kioni. Kou arauga mundu gwitwo ri auma ri. Sabina auma ri. Kuria Isiolo ri. Governor ni wa Jubilee. Niguo. Ito marakiuga atiriri. Ithuĩ twageria kugĩa na mũrugamo witũ ri ate tũrathiĩ go support tũrathiĩ mwena wa Kenya kwanza ate nĩkuo tũingĩrĩte. That's what they are saying. No kou mauma ũmũthĩ ri governor ni wa Jubilee. Women rep ni wa Jubilee. Senator ni wa Jubilee. Abungeri ni wa Jubilee. Na president magutwara development kou. Where are the representatives of the people? Magairio gukorwo matari ku. In short. Kiama ri. In short. Kiuria gaku kiuma kigima muno na kiega muno ni maramwira uhoro wama. Muthamaki wa bururi President Uhuru wa Kenyatta. Coka kuria muingi wa kiama uri. Na urore wega wone fiu. Secretary General wa tuheire. Okire akioya ruhiu agitwatha na ruhiu. Na ithuĩ tukimweherera na ndwe tutindekereria mundu ucio na tutimwitikira
tutietekira mundu ucio no ngitutindikira na turakwira ma tutire na mbara nene no mundu ucio ndwi tutindikira mundu ucio timwitikira tutire mwitikira tondu niwe icio ni passport yake hari maoni maku ukirikia kiugo tu kimwe hari maoni maku NDC ya rucio ni ama kana ti ama NDC ya rucio gutire rucio ngwirire ni mucemanio wa siasa andu mathie na maheo fair mainuke no gutire gatathiro ne mwere kauma hau ricoke kwa ORPP ritikirwo ria kinya murango-ini rikorio ni amekire NDC ni Uhuru wa Kenyatta na Kioni Sabina na kanini kega maumaku acio tutimoe no ndarora ndirakiona ni aneki na nikiria koguo kiria gethe mwatu aku ti baidi no cio ni guorore wama rucio ni kuria sherehe ya gugu tukiri kiugo tukimwe tondu rucio muthenya wa rucio na wakiri ndagathie kiugo tukimwe the National Delegate Conference kuringana na notice ile yabenirwo ni president ni retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni metitwe race course kundu National Delegate Conference na matua maria makauma kou nimo magapeana mwerekera uria kiama giki guthi na mbere asante na itua riu kana itua riu ria gwitana mucemanio urumirite mutaratara wa gatiba ni Doria Solomon ndamuria atiriri do you still believe President Uhuru Kenyatta is a party leader koguo ciuria ne maikije gokoragia we nduri kiurio kiuria mucemanio wa rucio ni legit na ndore magakorwo makingira kou no aria metitwe na delegate wothe ginya kanini kega na aria onge we ugathi gwika atia uti mundu atemwite na kwenda kuga atirengerikia asante a delegate conference ni tika delegate conference atoni atuika attend ni all members of the National Assembly it is voluntary okay kana wage guka National Delegate Conference no ikathi amere the party cannot be held hostage ni 2 or 3 4 ni gatho nyingi na wakiri wa ume na Kenya kwenda ukajubilee ndena turekeri hau ni gatho nyingi muno asante sana mwiroreri witu ni gatho nyingi muno kumanagia na haha ni gukorwo ngithi mwena uria ungi nyingi gukorwo ngithoma mohoro mahwa-ini uyu na rucio rucini no ngako no twako twi ha thiini wa Kimuri twako na Charles Munyuini twako na George Gicini twako na Dagitari Peter Mbae o tukiaririria ciegie uteti no tongoria wa bururi. Asante sana athuri ne ndacokia ngatho nyingi muno ngatho nyingi muno tucemanie mohoro-ini ndagika itari kunene tukimenya uria gwatinda thiini wa bururi uyu witu. Mi kitu nitaambia wasichana wadogo wawache tamaa. Tamaa ndio inafanya msichana anaenda kutafuta mbaba na mwest.